haria hothe ungikorwo ri guku ni kwa Mzalendo TV turagithie na mbere kunengeria maundu maria makirikuo ni mwaka wa 2021 ni mwaka mweru bwana Terushini. Happy New Year. Happy New Year. We sawa sawa. Niende vio. Ori okuo. Okurugia mwaka ro wega. Wega pio. Mwai kungwira wega gucia kundu guothe ri. Wakaida gaka andu no wikungwira. Andu makenete. Tondo mwaka ro kana na kirathimo. Ni kwaura rucini rwa muthi utuko korire gukiura. Riu maundu ma mwaka ucio ngi. Niguo. Riu makaurirwo riu makahorera. Hago ni maundu mauragirwo maiuriro niguo macio mana hau gabere bakoma githira. Turehe maundu mangi meru. Kwana atia? Ni kwega muno. Niguo. Ni ndi na uru, ndi na thayo mwingi. Niguo. Ndaigua ndi na hinya. Ndi na kirigiro kinene. Mundu gwitwo Karanja, mundu ukorwa kirugia mwaka umite mwaka uyu ukaingira uyu ngiri. Tugane kirathimo. Hena andu gwiciria twambanirie na mwaka ucio uragithirire na matina iko makiona mwaka uriko. Riu ithuĩ twagĩkorwo tukiwona ri ni kirathimo. Muno. Niguo tugacokagiria Ngai ngatho. Tukimuhoya wega ningi mwaka uyu. Niguo. Ĩni. Tiro to kiuga no tugicokerie Ngai ngatho togwo ikorwo kiuga na nikio to kiambiriria na maundu matigite muno makiria kiugo kia Mwathani niguo tukorwo tukirathimo mwaka uyu wothe twakihoka andu ni megukorwo makirina maundu mega maundu megi uteti tukorwo tukiona megukorwo magithie na mbere guku bururi-ini na maundu mangi maingi. Reke tutiri niguo reke tutiri maria makiri thiini wa ngathiti citu o tugithia na mbere na ndereti kiroko kia umuthi na ngukihoka matelefono magitwarithia ngari na wigiriki kure mabarabaini tondu akimenya ria maundu megukoma magikungwirwo thiguku ta ici maundu maingi ni magikoma makionekana muno makiria mitino ya kure kionekana koguo twakihoka maundu megukoma magithie na mbere na njira ria yagirire okorwo ni we ndereba ukorwo ukina wigiriki za tungikimera ate tondu ndiramenya ni ukorwo uri ngina ringi ukimariria niguo mwaka uyu ri mundu akiwambiriria ri awambiririe na njira ria yagirire. Ni muno. He bata muno. Niguo. Ni tondu tutikwenda maundu moru no turenda maundu makoma holeire me mega. Na thiri wa ngathiti citu hena great expectation ni horo wigie merigirira maria a Kenya magirwo gukorwo makirigirira gwa kahinda gaka. Na ni maundu maingi gwiciria Kenya merigirwo gukorwo makiona mwaka uyu wa 2021. Maundu meru maundu mega hau kabere mwaka wa 2020 andu makiuga mwaka ucio andu akire munene muno makiria ni amu kwari January February COVID December. Ena mieri ta akire hau gatagati ya guthu ni COVID mwaka ucio ri mwaka wa 2020 ni no mwaka ukuririkana kahinda karaihu niguo tondu ni wambiriirie no gwikinya handu ukiurira niguo ugikoma ni undu wa COVID niguo COVID yokire kihutia sector ciothe kundu guothe andu othe niguo riu mwaka ucio uracoka nathi no ni wega tondu kuhiana uguo hena undu wa kwiruta niguo na tugaikara tukimenyaga inothi maundu no makorwo me maingi niguo tondu tari mwaka ucio ni woriro uguo he ciana cia cukuru niguo ni ciate mwaka mugima andu aingi mibango iria mari nayo niguo ikirugama mawira maria hihi andu mategemeire muno maracenjia niguo riu ni kuga maundu no magararuke na ni ndarora he kaundu ngoragwo njui na tondu ndakirutitwo tene ni ndarutitwo atiriri ati nature ni preservaga na nature ni ribaribaga niguo ribariba tangu kuria onaga nguku ingiikara na maguoya muno niguo maria matenyitirire wega makehera niguo ukona muti
muti ni wikaraga uguo na mahuti maguo alafu hagoka kihinda ruhuho rugoka rukaribariba mahuti macio maria matenyitiriire wega makehera niguo mbura ikaura kiguo gigoka gigakua indo iria itarugamite wega maundu ta macio igithingithia mirimu niguo teno ni hena witani wa andu gukorwo mekindirite haria mari niguo tondu nature yatuika riu ni irenda kwiribariba kwibanga ringi riu we ungikorwo nduikarite wega ni uguthie na ruhuho niguo ogo mundu mwaka aikare strong na riu tondu kwina mwihoko na kirigiriro ta kihinda ta giki season ino ni njega muno ya kwiyuria niguo nigetha wibange mwaka uyu urenda uthie atia maundu mangiaga kugaruruka ri wihanda atia niguo ena thirikari ikirete mu Kenya tondu no akiona to kuringana na gatheti ino ni a Kenya aingi muno makiria menda horo igi kana thirikari iko ikiariria maundu matiganite megi mawira andu ingi matiri na mawira mundu gwitwo Karanja mawira ni mathirire andu ingi magikorwo makiro ni mawira na angi magikorwo ngira makirarira no ndo wa wagi wa mbeca cia kugura irio riu we tungirora thirikari na nigetha tugerie kwihe hinya ri niguo thirikari uria yagirirwo gukorwo ikane go provide na systems na infrastructure njira niguo na kuria ungirutira wira igetikiria igathondeka sheria iria cigugwitikiria urute wira niguo no igwa irathondeka irakuhaririria metha kana kiharo niguo haria ungirutira wira maundu maria ungibatara nigetha urute wira niguo no wira wenyewe ri we ni we kumenya niki ki hakuhi nawe niki ukihota kuoya na iguru ni ati ungirugamia haria we ukorwo na riciria ria kumenya niki kirabatarania na no ukorwo wina kio niguo no riu thirikari ni haririirie na igakuherera riria riagirirwo hau niho tukorwo tukirora thirikari njitikiria njike undu uria ndinaguo niguo riu hahia no guo tutigutinda tukiririra thirikari no tumirire handu haha ni uhingiririe na he undu ndirenda gwika niguo he undu ingihota gwika no ni ndirenda njira no undu uria we urenda gwika ni we winaguo niguo no anyita riu koguo andu aingi ni mokire matige gwiciria atiriri ati njeteire nyandikwo wira fulani haria aca thirikari ni kuhaririria andu aria mandikitwo ri niguo ni aguteithiriria kuhaririria haria we ungirutira wira niguo tungikora na mentality ta yo ri ni gukora andu ingi makiruta wira okay ndomiria mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta muthenya wa ira hwaini nirakorirwo akihegina Kenya mwihoko munene muno makiria maundu megie bururi ugitwarithio na mbere mwaka wa 2021 no ndanakia gukorwo akihutia maundu matiganite megie ucenjia wa gatiba maundu megie referendum na ugire ni kwagire ukorwo gwicenjio maundu matiganite nigo thirikari ondu mwana bururi ukorwo ugithie na mbere maundu megie uteti gwiciria uteti mwaka uyu ri ukwambirio tene aria me weno aragiria atongoria tondu ukire mutongoria no maragiria mwaka uyu ri mwaka uyu gwiciria tukirora mwaka wa 2019 uteti wa beire January niguririkana 2020 ri naguo mwaka urahanaga uteti mwaka wa 2021 ri maundu matigo icenjia ukorwo muhiu makiria niguo tondu riu andu makiharirie ni undu wa 2022 na riu siasa ciothe cirorete 2022 ngwiciria mwaka uyu no andu matikaheneke niguo tondu andu othe matingikirira utetine niguo matingithie mutikurira utetine kei ateti matete okorwo he kindu marona no we uhoro waku wa gutinaga ukiaria ndeto cia siasa na hatire kindu urona niguo ai wiciria ndungi niguo angikorwo uri aragia iria cirario na cirateithiriria mundu ungi niguo ni wega ugarurite meciria uteti na ateti aria magikoretwo kuo ni nyenda arimo kimariria tondu ateti
ene makoro rĩngĩ makĩaria maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ maũndũ matarateithia Wanjikũ mũno makĩria rĩu mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte nĩguo gĩthurano gĩgakorwo gĩtabanio hihi ũngĩmera atĩa rĩu ateti me harĩa mũthitari wa mbere nĩgetha matongoria na ta rĩu niĩ harĩa ngoragwo ona okorwo ndirĩ mũteti nĩguo nĩmenyaga maũndũ mamwe mahingĩkĩte nĩ ũndũ wa ũteti na marĩa mangĩ no ateti magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũhũrĩra ime makahũra ime nĩgetha ithuĩ tũraruta wĩra rĩ tũhote kũruta wĩra wega rĩu no wĩna rĩciria rĩa kũhũra ime nĩwe ta rĩu Kenya nĩ kũneneha ĩrathiĩ yongererekete andũ rĩciria rĩrĩa ta rĩu mwana ũrĩa ũrarĩ ona ndĩraiguire aciari tondũ niĩ ngereketie gũthomithia nĩguo ndaiguĩte aciari makiuga atĩrĩrĩ ona uniform ĩrĩa mwana ũyũ arekĩraga nĩguo rĩu ndĩngĩmũigana othe gũtirĩ mũrutwo wa Ngai mũciari nĩeciria atĩrĩrĩ nĩekũgũra uniform ĩngĩ nĩegũcaria kĩratũ kĩngĩ mwana ũyũ nĩakũrire rĩu angĩkorwo bũrũri nĩũkũrire nĩguo rĩu atongoria rĩ nĩ matũrehere ũndũ ũrĩa rĩu ũgũtũiganĩra maũndũ merũ nĩ maũndũ merũ marĩa mekũhota ku accommodate andũ othe a Kenya ti andũ arĩa ta rĩu tũkĩambĩrĩria Kenya rĩ andũ mirioni ta 7 ũguo nĩguo hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩ raithi no ũrĩa mahinda marathiĩ tũgathiĩ tuongererekete tũrenda maũndũ mangĩ merũ nĩkũrabatarania maũndũ njĩra njerũ new energies new ideas cia gũtũ accommodate kĩhinda-inĩ gĩkĩ koguo ateti niĩ he kĩndũ kĩmwe kĩnjĩkĩraga wasiwasi mũno niĩ mũteti gũka harĩa ũguo wambĩrĩrie kwaria ndeto cia ũrĩa ũngĩ na haha ũguo tũracaria njĩra ya gũthondeka maũndũ marĩa megũtũteithia ithuĩ mkulima mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda onererio ũrĩa egũciarithia makĩria rĩu tũtũire twĩrĩtwo anga maũndũ ma kinya niĩ ndĩ mwana rĩ ngĩthikĩrĩria ateti arĩa marĩ kũrĩa tutarete mabarabara tutajenga hospitali na shule icio nĩ ciakirwo rĩu tondũ nĩ mathomeire kũu rĩ meke atĩa nĩ mũhingũre njĩra mũtũhe idea njerũ cia gũtũteithĩrĩria gwĩka atĩ rĩu ateti rĩ atĩ tondũ nĩ wakinyia mbeca figa fulani rĩu nawe umĩre wonekane ũikũrũ ũcio ti ũteti nĩ ũpuzi sorry for that nĩguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩgereka nĩguo makorwo makĩmenya macagũrwo nĩ Wanjikũ mamarutire wĩra na toguo agĩkorwo ũkiuga mũndũ acagũrwo rĩ ndarute wĩra ĩni aonie Wanjikũ njĩra nĩguo mũhingũrĩre njĩra mũthondekere mũhũrĩre ime ahote gwĩka ũrĩa enaguo thĩinĩ wake gũgĩkinyĩrĩria mũthenya wa Monday rĩ ngwĩciria hau ithuothe nĩho tũrorete na nĩ wakĩona makĩria ma thukuru cia andũ kĩũmbe 300 nĩ cihingĩtwo nĩ ũndũ wa homa ya COVID-19 ũguo nĩ kuonania atĩ arutwo matanyihĩire 56,000 matigakorwo magicoka thĩinĩ wa cukuru ici koguo megũkorwo magĩcaria cukuru cia mũingĩ nĩguo makorwo magĩthira mbere na mathomo na thĩinĩ wa karatathi gaitũ namba 8 na karatathi namba 8 namba 8 hau ũguo nĩ handĩkĩtwo hakorwo nĩ nginya thukuru iria cia private cihingĩtwo thĩinĩ wa county citiganĩte ũguo Nairobi nĩ kwakĩonekana nĩ makĩria ma thukuru 47 cihingĩtwo kana cigũkorwo cikĩhingwo wathiĩ Central ciĩkuo nĩ 29 wathiĩ kũrĩa mwena wa Eastern na 31 kũrĩa rũgongo rwa Rift Valley 51 ũguo koguo nĩ ta kuonania thukuru nyingĩ cia andũ kĩũmbe rĩ thaa ici cihatĩka-inĩ ũguo ta kuonania tũkĩhingũra thukuru kiumia gĩkĩ kĩerekeire rĩ thukuru cia public ona iria cikoretwo na andũ aingĩ andũ no gũkorwo kwĩna mũhatĩkano mũnene rĩu rĩ ngĩrora report teno rĩ ndĩrarora mĩena yerĩ tondũ number 1 thirikari rĩ ndĩagĩrĩirwo kũrekereria cukuru ta ici ciothe igwe nĩ kuga hena ũndũ ũbathiĩ gũkorwo wĩho no ndũrĩ ho na
hathara yo tukiaria uhoro wa hihi policies cingihota kurugamia ona thina ungiuka mundu ucio no ekurugama aneguo nona tari ta muthuri athuri aingi mathia mena mukwanjo ucio no uhuthike na njira nyingi no ndukoragwo ukihuthika maita maingi no hangiumira undu angiona nyoka hare nekuhuthira neguo angitindiruka nekuhuthira mukwanjo ucio anginoga no etiranie naguo no hindi iria gutari na maundu macio mothe akoragwo ucuhitie tu thukuru ta ici cigethie kugwa ni kuga he no ndu tariho hatirani na safety net ya kumenyerera ya gutiririra cukuru koguo thirikari he no ndu itekite na nikio atongoria hindi ya marendekana ri makoro makimenya ici tutingerekereria cigwe neguo ni nyingi muno niki kiragiria cikoro cikirugama neguo niki kiagiriirwo gukorwo kihona gitiriho tondu angikorwo kwina ingi cira survive ona ici ni ciagiriirwo gukorwo cige survive no he kindu ciaimirwo eta mwana utongithirio wega eta mwana no atarerirwo ria kwagiriire eta mwana utaheirwo kiria mwana agirwo nigo akinyo niguo koguo thirikari ni ha hena mahitia ma thirikari ici citiagiriirwo kugwa koguo thirikari no ina mahitia ici citiagiriirwo kugwa no kuhiana uguo ona aria makire hena tumaundu tungi marugiriire tondu matiagiriirwo gukorwo makihinga cukuru niguo ni riciria rirendeka there's just riciria rimwe tu niguo rihingure kanyamu keho kak na ona cukuru ici ciothe cigicoka wira niguo just a small idea thirikari igiriire na party yayo niguo nake mwene na party yake no party nene ni magirwo kurora ni thirikari igiritie andu aya meke uria mangihota gwika go survive nigetha cukuru ciao ci survive kana ni andu aya hihi matarenda kuhutia haria hagiriirwo so this is a very big loss ruan turarigwa atiriri tariu wakigwa ciana nyingi citigo cigocoka thukuru cia thomagira private na thirikari iraugire no muhaka mwana wikinya muthenya wa Monday acoke thukuru ona macifu mati agikorwo makiro wira ucio hamwe na nini yao matigirire ciana ciothe iria ciegicagi ni ciacoka cukuru megucoka na njira ya nate wega hau ri thirikari yauga no muhaka ri tomba kurora thirikari riu ukamba kuona cibu hau na cibu ndarenda kumenya niki wina kio kana niki utari niguo ni mwana uyu areka atia guku ni athie cukuru okay ni maki athie cukuru hau ona thirikari ni agirwo kureka eguthie thukuru riko egwa ici ni private ni hingeri no ne kaita taka no na rigi mwana to guthie private ri ta athi guthie public ri akirwo hi guku ni kuihuru na ke private hena mwaka ungi gwathiite uguo gakora ciana riu cukuru ni ihurire cia thirikari na igo na ni ndirarigo ta ici na ni private na nona 56 ciana 56000 cikoro riu ni kwagaga ciragaga na ciari yao magicaria tugumutwara ku tukumutwara ku na ngirora cukuru cia thirikari niki cirakira nakio cukuru ci private niguo riu gakora it's just some idea ka policy flani ka idea flani niguo gatariho na riu gegutuma andu ayo othe mathi mahinyaniririe kundu meringaniririe kundu matekuona service njega na ona koroni aya magiteithiririo ri ciana cigithome cina thayo taru thukuru wa Mwiki primary ngwiciria thiini wa Kenya ngima ni gukorwo na arutwo aingi biu tondu makiria ma arutwo 4,000 na irathi thigwicio na gutuka thirikari twakiona ta ringi ongerete irathi ta igiri uguo arutwo aya ngina makiaririo maragirio na microphone nore mari ingi na ongera nyumba ine maikara ringi ni kuria mwena wa Githura-ini hau uguo na thukuru ino nta nyumba cia gukombora uguo riu thirikari ri na ku kwina ciana ingi ngwicia cia cukuru cia private hihi no makoma githithini wa thukuru ino no akiona thukuru ino na ikihurire komegwa no ni imero ri ngirora ri
acio ndio ni mamenyerire niguo mwalimu wako uri nĩamenyerire namba nene niguo na nĩamenyire kũmĩhandũ rĩu ona arĩa angĩ no mũhaka meũri ũyũ ahandũraga atĩa ũyũ niguo you see rĩmwe no kwĩremithia twĩremithagia maũndũ tondũ we tari nĩ ũgũkora mũndũ wĩna ciringi 500 nĩ kũrĩra ararĩra niguo ici tingĩigana ici rĩu nĩkĩ niĩ ndirĩ na mbeca niguo no hena ũngĩ harĩa wĩna 50 arĩkirie mawĩra make tene na harĩria na aigua rĩu cai ngũnyua kaigana ũũ ithuĩ tũkũnyua ũũ no ũyũ hatarĩ na bacon ũcio ti cai niguo rĩu koguo rĩ no hakiri na maũndũ nĩ twĩrute na arĩa angĩ nĩgetha cukuru rĩ okorwo nĩ ta ĩyo ya mweki rĩ kũrĩa kũngĩ kwĩna ciana rĩ mamenye meũrie atĩrĩrĩ aya mahotaga atĩa kũmanage ciana 4,000 na ithuĩ twĩna ciana 800 na tũtirahota niguo rĩu makĩgĩa na idea nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ ũthii wa ũtukũ kũringana na atongoria a KUPPET nĩ maugĩte ũhoro nĩ ũgũkorwo ũkĩrigĩrĩria mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ mũno makĩria maũndũ megiĩ ũhingũri wa thukuru rĩu twerekeire gũkorwo tũkĩhingũra thukuru mũthenya wa Monday ndiũĩ ũhoro ũyũ menda gũkĩeherio ũhoro wĩgiĩ ũthii wa ũtukũ nĩ curfew maũndũ mamwe ona nĩ nyonaga atĩrĩrĩ mahingagwo generally no matiko na effect niguo thabarĩ rĩ ningĩ mathaa by the way kwagĩrĩrwo andũ korwo nĩ kũhotekeke maũndũ marĩa maranaga economy marekererio 24 hours maũndũ marĩa ma starehe macio no mahingwo niguo no ta rĩu mũthiĩre rĩ kũgiria ngari gũthiĩ ti wega na nĩ gũkũ affect gũgũte mathaa maingĩ mũno ithuĩ tũtimenyerete gũkoma atĩ ũkerwo rĩu tondũ nĩ ũtukũ rĩu komaĩ niguo aca tũkomaga ndagĩka cigana ũna ũgokĩra tondũ he maũndũ magwetereire no rĩu werwo rĩu ndũrĩũkĩra niguo ona ũgĩũkĩra ũgakora rĩu ithaa rĩa gwĩka ũndũ fulani nĩ rĩũru ndĩhota koguo ũguo marauga rĩ night travel nĩ kũ affect na to cukuru tu ĩkũ affect kũndũ kũingĩ mũno angĩkorwo ndũngĩona ũkĩciria gũtwara mũndũ thibitarĩ no wambire gwĩciria niguo okorwo nĩ no kũgiĩka niguo you see ũkarũgamia maũndũ no it is not fair gwĩciria nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na management ĩra manage item by item tondũ he maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere throughout kũringana nawe ũhana ta mũtongoria curfew agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩeherio gwa kahinda gaka andũ nĩ mamenyerete rĩu nĩ moĩ mathaa marĩa mega kĩrĩa kĩrehaga thĩna rĩ nona ta gũkũ Nairobi starehe ici nĩcio cionekanaga mũno na siasa maũndũ matarateithia andũ rĩu ũgakora andũ marekererio hanini mũgambo ũrĩa ũraiguĩkana mũno nĩ ũcio wa starehe ici rĩu nginya ũgatuĩka atĩ andũ othe nĩ makĩhingĩrĩrio ona kanitha ciothe citirahingĩrwo nĩguo andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ ehokeku na andũ a kũigua na merwo ũndũ makahingia rĩu ningĩ makonekana ta matehota kũhingia nĩ ũndũ wa arĩa maranĩrĩra mũno tũkoretwo tũgĩthikĩrĩria kana ũtongoria ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria mwana ũrĩa ũrarĩra mũno no ndarĩ na matirio tiwe nĩ aratũma aya angĩ mahũte nĩguo no ndarĩ na substance ngwĩciria mwaka ũyũ wa 2021 rĩ o toguo wagĩkorwo ũkiuga andũ nĩ mathiĩ na mbere na kwĩgitĩra na corona mũno wauga bũrũri nĩ ũhingũrwo no kũrĩa kwĩna gũtarĩ na discipline sectors iria itarĩ na discipline icio no ciĩkĩrĩrwo controls sectors iria itarĩ na discipline ciĩkĩrĩrwo controls nĩ twakĩrĩgĩra atĩ uchumi nĩ ũgũkorwo ũkĩambatĩra maũndũ makorwo makĩagĩrĩra mwaka ũyũ nĩguo maũndũ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire rĩu marauga atĩrĩrĩ
there is high expectations niguo na riu ri kihina giki kwambiria kiumia giki ni ukuigua new year resolutions niguo na mwene uri oranekete ha great expectations you know the air rera-ini kwina expectation nyingi mundu araigua le mwaka uyu no muhaka nguthuke tugane ciirigiriro no maundu macio mothe matirekika tu uria mbura yuraga niguo ni mendaga kuhariririo ukabanga ukacaria resources iria cikwendekana ukeiyuria ugokira ugachangamuka no to guikara ate resolution ucoke wikare uguo no guguthie uria kurathire hagikinya handu hangi ona hatiri undu wambiriirie ana wambiriirie uguo ni hena andu menjaga ugakora mundu ni anjire ke agacoka agitiga uguo niguo agakwama ni hathara wate mundu witukaraja hena andu kana mundu uragwite muno makiria kigie mawira make muturire wake ukagwa muno ringa ikorwa akiaga mbeca hau kabere yake onaga mbeca na riu enda gukorwa akiambiriria muturire mwega muturire mweru na muturire egukorwa akiona mbeca hihi agirwo gukorwa akiambiriria atia tondu ndamenya ni waragiria muingi na ni umehaya mwihoko hihi tukwambiriria atia heno ndunjui na ni ndiui piu niguo ati angikorwo ni uyundu wa guciarithia niguo undu wa guciarithia kiria wina kio kana kaundu karia gothe ungiko gici riu no ungetindiruka maita maigana uriguaga rugokira niguo ugacoka ho ugathie ningi ona wahingo handu hangi utindiruke ringi no ukuhota kurugama ringi no mundu wa kurugamio uria muru unyitirire angigwa niguo riu mwake oe nawe ni wagwa na ndungiukira kamwirete itheti okireri riu hau niho wonaga atiriri uyu ni aragwire na ndanahota gukira niguo iramaanisha atiriri tiwe uraciarithagia aradipendaga na mundu ungi riu koguo andu ni mokire ni machangamuke mundu amenye atiriri ng'ani ona ngihera ri ninguhota kurugama ringi ucio kimucokerie ngatho no mwire ni wega na muhe gitio giake no ukorwo kimenya ati maundu mangithie gutuika ni ndathama haha hari hangi no nguthie na njia githie niguo okay thengio muno makiria ni undu wa gukorwo ugiuka kwa Mzalendo TV back page hari uguo ena dawa cia ikorwo mahinda macio ma kuhuthika magithira kuria kiharo-ini kia ndege cigitwo kuo na cirari cikoshike ni cia kuhewa tubia na ciana no MPs ne makoretwo makina ciuria nyingi muno makiria hari ministry gukorwo ikirigiriria kaite kurigiriria dawa ici gukorwo ciki expire ciari tani ithatũ gaturumo ĩmwe nĩ ciagithirire na ici nĩ ngwĩciria thirikari niyo ya ikorwo ikigonderera na ciokĩte mwaka wa 2017 koguo na cia expire mwaka ũmwe cia ikorwo cigĩthira management ri niyo ina thina haha tondu angĩkorwo no ndawa ta ici no cikorwo cike expire nĩguo kwĩna andũ maobici-inĩ ni hathara na riu maya ni maria maramenyeka ungiona undu muruke wa kindu kiuma nja ati wiguage hena kindu kibuthu guku thiini niguo riu kuu thiini nikuo kwihire koguo management aya no meguteingi no meguteingi na ingi citaramenyeka tondu ticio cigite hau ni andu maregete ni andu maratuma from the word go haria ciaumire no kona citia bataranitie hamenyeke ni macitagia ciake na mararigire kuhingithia gitumire kiria giatumire ni kwa kuriha mbeca cia gukorwo cikiririco riu nona thina haria ri chain-inĩ yo ri haria ugathina keho na karaingira tondu he handu hatarugamirĩirwo wega niguo
ndakena muno mundu gwitwo Joseph Karanja nondu wa gukorwo gikinya thiini wa gikaro giki na ukirora kamera iria no nyende wariria Kenya wariria Wanjiku uria withi gwa kahinda gaka ni tuingira mwaka wa 2021 ukorwo ukimariria aningi ukorwo ukimendithiria thiguku njega ya mweri imwe riu ni wega muno na ni wega kwi Ngai ni undu wa gutuhe mwaka ungi mweru niguo mahinda maya uria gutari tukiingira mwaka mweru niguo and all the men are energy and all the men are expectation niguo and all the men are ciirigiriro ati mwaka uyu ni gugukorwo gwikwega niguo na mecirie thutha mwiri kwina ngoro kuigua uguo mecirie magathie guteithikira na njira iriku niguo andu magakiambiria kuandika resolutions akandika gwendo gwiko riu nie na nie njuke hau tondu resolutions icio tutuire nacio niguo no athikiriria andu ingi citihingaga matihingagia resolutions icio niguo no ni undu andu materirwo atiriri ati ni kwenda kuiquipo uheo kire yani ukorwo na kiria kirendekana nigetha ciirigiro ciaku cihote kuhinga o hau ni gucaria riu uria by kuria by learning by adopting maundu ta macio uhote kuequip nigetha uhote gukinyukia ikinya riu uthii ikinya ria ringi niguo utekurora thutha uthii hakikisha ati hagikinya handu mwana ucio ni arahota gukinyukia riu tugikinya mwisho wa mwaka mwana ucio ni mukuru ni arahota gugwita niguo riu ni aramenyekane waku ni arayaria niguo joke njuge atiriri nature uria tari ni renewwaga na igithie kwi renew ni eheragia maundu maria weak niguo koguo weaknesses citiri handu haha tariu kihinda giki maundu tono nature no irathi iribaribete nginya kumire na fresh idea a fresh stand a fresh way of doing things andu ni memenyerere mehe hinya mahote kwi-equip nigetha makorwo me strong mekindirite haria mari mwaka ni mwega niguo na Ngai ni aurathimite riu niwe ukinyukie ikinya riu ringi ni nanga ngakiuga Ngai akurathime niguo na akuhotithie nima ni na wega wake ugikorwo iguru itu ithuothe kabisa thank you wagicoka kure mwena wa Kajiado magithie muno makiria na ukimere magithie na mbere na kwirorera Mzalendo TV mama ndikithiria thiguko niguo ngweka na ni moi niguo njirite andu riu twi Mzalendo kabisa ukimera makiria na thiguko njega ndona mera makiria na thiguko njega na murathimo ndakira muno tuthii na mbere kuonana hathiro ndungi ndakira muno makiria tondu kuri tariki imwe no agikorwo gioka thiini wa gikaro giki koguo ni kuonania no tugukorwo tugitwarithania nawe ngina mwaka uyu wothe ukorwo githira ndakira muno makiria mundu gwitwo Joseph Karanja kuma kule kwa Kipenda mutongoria twendete muno makiria tondu riria agiuka thiini wa gikaro giki maundu maria tukorwo tukiaria maundu maria tukorwo tukimurika thiini wa magatheti maitu makorwo mari maundu ma mwanya muno makiria tukimere bye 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 happy new year tugithie na mbere thank you tuhudhanie